great nation damionire ni gweterera etagirira na arutirwo jakero na jata ici, but he could not be able to see. But he waited and he died waiting patiently. Nena wetekio. How I wish today to get your family, you know, ya Mr. Githuku Tumwere, Lois Kim, na rikoro mwage na wetekio ate Ngai nioete vavo wanyu na muthenya uria tugathi mwena uria ungi, you will have a member of your family who is also your dad on the other side. Tanini ngiraga ndikagira hinya to nimenyaga my father is already on the other side. Don't want kindu kiu tongethie kundu bururi ono ngima hataru uthie bururi maria moru fiu ucoke utuike gutiri mundu no mwe oi. You live with a lot of fear. No kwa Ngai ni kuri horosio wa gikeno. Lastly, the hope of the eternal city where we will all go, whose designer and builder is God. That's why it's not an earthly inheritance, but a heavenly one. Our loved dad has now reached that city, and the tent has been taken down for the final time. Kurikia kugatirire gukenari ni aria makomaga metha-ini wa Mwathani. Na mamandiko makaiga niguo mahuruke mawira mao maritu maria marutaga muhuro wa riwa. Baba ni ararutite wira mwega gutuciarira njamba na gukorwo akiruta wira wa mutu. Ni kira kirangenirie kwanza when I look at that new church, ni mukamiona aria magoka muthenya ucio, that new church which he did, he steered kuwa kaundu kaureka kanini. Please do it wholeheartedly. Tondu ndui no ko Ngai akuigite raini-ini. Njugaga atumia matiaciaritwo othe maciarage. Kuri andu angi mari kuo maigitwo mamenyekane na njira ingi ya maundu maria Mwathani amaigire. Tutirirwo Esther ni agire na mwana ona hanini. No gatakati-ini ka muturire wa o mundu nitukoragwo tuhetwo ngerenwa ya gwika na kuhingia maundu maria Mwathani arenda. Let us also do a self-evaluation. Tuite kamucemanio tugeka that self-evaluation within our hearts. Na tukoria Mwathani ukwenda Mwathani tuikari atia. Na kindu kia mbere ni ngwataniro. Kindu gia keri ni gwitikira kunyiha. Undu wa gatatu kwenda mundu wothe irrespective, black, green, yellow, oria hana. Itikira kwenda andu othe. My prayer is that this memorial service tuka kumiria family no rekiona yuthu ciugo ici cio mothe tukima guku twitikire kuhandwo muthingi-ini mwega. Na ni nguhoya undu umwe na ni ngwenda uge ameni. We ndurakua rucio uga ameni na ni mugutura muoyo. No rekei tuture muoyo tuhingie gitumi kiau kia Ngai. Na twahingia gitumi kia Mwathani maundu mothe ni megutuika ma kwagirira. Koguo muthenya wa umuthi turera baba ni njini ahuruke thayu. And on behalf yake ngamwira thank you ni undu wa kwenda Lois Kim na family yao. Na thank you ni undu wa kwaga kunoga tondu na hindi akurana na milioni nyingi cia bataranagia no mwarutire. Na hindi no ningi gutarana na nyingi no na thai tunamba maundu marabatarania no murathie na mbere mukirutaga na no tuguthie na mbere kuruta na no nguhoya tafadhali MC tureherwo handu nigetha to no tukuruta no muthi tondu ni cia kanitha na ndungikiraga kuruta mbeca cia Mwathani na ti cia guthie kanitha-ini ni cia guteithia o ndeto oro ino. Ni ndikuwa mothi ria ndathie mathiko-ini nyenda gutigira ndara ku nikuo nyonaga twahituka andu angi ni mahitukaga na kiondo kiu no ni njigua keha na njigua keha to ni ndiyuragia riria ni ngakua ni ngenda muhothi wakwa uhitukwo ni andu angi kana ngwenda uteithio ucio ucokerere family-ini na gwika maundu maria magirire. Ko ni ngwenda tafadhali asha thira twinao tuheo handu ani njui no tuguteithiriria gitina kia maundu maria mangi marabatarania thiini wa gikaro giki. May the Lord bless you all. It is my prayer that he's going to continue keeping you safe na maundu mothe matuike ma kwagirira. Ni tukonana muthenya wa Thursday ani njui iguru maundu me mothe Ngai ni guthii na mbere arutite wira mwega
iguru ria family no na kumiriria na ndamuririkania ringi ndamutuma ihoya nigetha tuthie na mbere tukirugamaga na Lois Kim na family yao na nigetha mwathani athie na mbere akimomagiriria tondu ngwataniro iyo yake na baba yao irahanaga ni kuga ataigite tani ni ndaririe na ngiuga ndita mundu rume no Lois Kim ni areme ndangihota kuga ciugo ta icio no ni ndaigite no ndiakimenyete wega ria ndokire kumumenya wega ngigaruka ngimwira sorry mwathani tondu ndingienda guke ungue itarikitie wira wakwa tondu ucio mwiganite nake we ugathiire ungenda guthiire we tiwo tuaga na tini nduaga ni Ngai utuaga twamenya uguo twitikire gwikara mfango-ini wa mwathani kitu na mimi mwithe maitu tuhoe ithe witu mwega ni twagucokeria ngatho ni undu wa wega waku kiugo giki urakirehire guku memorial service ya ndungata yaku irora tumirire kinya muthenya wa Sunday uria twahinguraga kanitha niguo wari wake wa mwisho akiutungata kanitha tukiuhingura nari korwo mwathani ndahoya ithuothe twarikia wega ta baba itikira mwathani guthii na mbere umiririe family ino guthii na mbere ithe wa kigongona ukimaheaga hinya na makiria thiku ici itigarite na nigetha magie na hinya kuma kwi Pastor Felista na ciana ciothe na andu aria maria family na arata ona andu a kanitha na warata ya mokire ndikumeta arata tu tondu wigire we watwitire arata ngumeta araika tondu wigire ni uri tutumagira araika ya baba mwega mokire umuthi nigetha marugame na family no utuika wa kumarathima no meke maundu mega itekera tugithii na mbere wega waku ukorwo hamwe na ithui o thiini wa ritwa Jesu Kristo twahoya o twacoke ngatho ndirero juda worship us okay ha nigetha ngwendaga MC adeithie tondu tuganire twiga kinya ndungatire ciguku twina makinya bishop ndamwira twarikania nake tondu reverend nikio ndimuhire giti kiu etikire nigetha a introduce andu othe nigetha mundu akaheo kamwanya kaida gake nigetha turiki no rupati yakwa ni guka ni arikirira nigetha tunegererie MC koguo coka muhuko waku nigetha tugie na kamweke ga kuruta kindu kiega nigetha tutigirire ni twahotha mwira mundu ucio muriganitie nake mwira ni muhothi na muhothi ni mwega. Give us a number, please. We borrow, please. Reke muheo namba ya treasurer wa mucemani uyu namba ya treasurer no iria i group-ini 0720 560 892 0720 560 892 once more 0720 560 892 ekuruta Jane 0720 560 892. Thank you. Ngai nĩ tũmenyete hinya waku, Jehova nĩ tuonete ũhoti waku, Mwathani nĩ ũgegetie ngoro citũ, we nĩwe Ngai ũrĩa twenda. Ngai nĩ tũmenyete hinya waku, Jehova nĩ tuonete ũhoti waku, Mwathani nĩ ũgegetie ngoro citũ, we nĩwe Ngai ũrĩa twenda. Iria inene rĩakuonire rĩkĩũra, Ngani yakwa igwe gĩcoka thutha, nĩwe waragĩria ihiga rĩkaima maĩ andũ aku makanyua, we nĩwe Ngai ũrĩa twenda. Iria inene rĩakuonire rĩkĩũra, Ngani yakwa igwe gĩcoka thutha, nĩwe
magiete guthira twambate na mwĩra gocai gocai Ngai witũ gocai mathĩna magiete guthira twambate na mwĩra niĩ ngiri na ngiri cionokio cikaire gĩkĩnyao niĩ cietereire tume mbara-inĩ twambate na mwĩra gocai gocai Ngai witũ gocai niĩ nĩkwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda irio ciothe iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe niĩ muoyo naguo nĩwe waheire ũkĩthekia hinya waku ingĩtinaga niĩ kũrĩ mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambara nĩ kũrĩ ũtheri na kũrĩ niĩ ndingĩhota gũgũcokeria ĩno nĩ ndakũhoya tũma gĩkwende mũno niĩ tũtingĩhota gũgũcokeria Mwathani ĩno nĩ twakũhoya tũma tũkwende mũno na niĩ muoyo naguo nĩwe waheire nĩũkĩthekia hinya waku nĩkũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo naku nĩndairĩkanĩro ciakwa iria rĩkanĩire nĩkũmenyerera watho wa Ngai nĩkũmenyerera muoyo naku nĩndairĩkanĩro ciakwa iria rĩkanĩire igai thiritũ na remi matindĩkĩre ndwa ciao nĩ cia nĩ cianegire kĩrathimo ĩratiria maya gwĩthima nĩ ngoro yaku ona waga kwĩrigwo niwe thitho nĩnyekana nĩguo mũtheru ũtaraga tũrũgamĩte oro ũguo Mwathani nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa indo ici ciarutwo mũthenya wa ũmũthĩ na to ũmũthĩ tu wĩ wiki rĩrĩa waharĩrĩria thabarĩ ya baba nĩ wabangĩte o ũrĩa wothe maũndũ mothe megũikara na nĩkĩo ithe witũ mwega kwĩna indo irutĩtwo ikanjia ikaruta maũndũ na ikarutithio wĩra na kwĩna angĩ marathiĩ na mbere makĩrehaga ũteithio wao ndoya baba mwega kĩrathimo gĩaku ndakĩitĩrĩra kũrĩ oro ũmwe wao Mwathani wothe ũrũgamĩte na bamĩrĩ ĩno ya Lois Kim ĩtĩkĩra baba mwega ũthiĩ na mbere ũkĩmaheaga kĩrathimo gĩaku no thiĩ na mbere kũmonekanĩra maũndũ-inĩ me mothe na rathimithia iheo ici Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya o tũcokia ngatho nĩguo mwero mũrathima. Thank you treasurer ngwĩciria indo icio ci moko-inĩ maku. MC take over. Thank you. Put your hands together and appreciate Bishop George. Ndeciria tutinaigua nyitithania rũhĩ rwaku ũrĩra our main celebrant rũhĩ rwega Bishop George hamwe na kanitha wa Ambassadors of Christ. Makofi mazuri. Asanti sana. Asanti sana. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa hihi makinya thaa ici njĩtagwo Reverend Sir na niĩ hamwe na ma MC mangĩ ta thate kĩndũ
tũrĩ thĩinĩ wa kĩbara gĩkĩ na nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩa atĩ Lois Kim is a friend to everyone. Nake baba mũndũ ikarĩte mĩaka 70 nĩraikara kariganĩra nĩ 77 years. Otoguo Bishop watwĩra, he must have touched so many people. That is why we are here. And my request, ĩrocio mũriganĩtie kirĩrĩria tũtigũikara mũno. Nĩ sawa sawa? Thank you very much. Nĩngwenda na gĩtĩo kĩnene recognize everyone that is here as I